Ici nĩ mbica ironania ũrĩa kabirũ-inĩ kwahuanaga kiumia gĩthiru thutha wa mbura ya mbembe kura na gũtiga mbarabu ĩrĩa yagũmĩire mĩmera no na arĩmi makauga atĩ onao nĩ manjĩtie kũigua ruo ũrĩmi-inĩ wao. Mbegũ ici makoragwo magũrĩte kana tũkoragwo tũgũrĩte na ũgagĩcoka ũgakorwo ũ put it in place labour igathiĩ igagũthondekera mũgũnda ũkahanda ũgetha thumu ũgetha fertilizer only the crops icoke kũ fail because of the failure of the rains. Twatũraga tũiguaga climate change no rĩu ũngĩrora rĩu ta rĩu ũguo rĩu ta gũkũ tũrĩ Nyĩrĩ nĩ ĩrakinyire nginya gũthũkangia mĩmera na tũrona ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩkuo na nĩ ũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩharĩria tondũ nĩ ũndũ ũroka. Ataaramu a ũrĩmi maugĩte atĩ rĩera nĩ rĩracenjia mũno na arĩmi nĩ mekũbatara gũcenjia ũrĩmi wao. Na kaingĩ rĩrĩa tũkũmera ũhoro wa climate change, meciragia maya nĩ maũndũ mahanĩkaga mabũrũri ma athũngũ, ti maũndũ ma gũkũ Africa. No ũngĩrora mĩaka ĩrĩa tũkoretwo nayo, maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie. You know, maũndũ ta maya, maũndũ tũtarĩ tuona gũkũ Nyĩrĩ nĩ marahanĩka. Ona to mo ũgakora ningĩ onokorwo nĩ drought, you know, every 2 years nĩ tũrakorwo twĩna drought ĩroka ĩgathũkia mĩmera itũ. Monanio maya ma mwaka ũyũ nĩ maharĩrĩirie gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa maratanya nĩ gũgũteithĩrĩria arĩmi gwĩtiria mogarũrũku ma rĩera na mendekithia ma arĩmi kũigĩra ũrĩmi wao insurance nĩguo rĩrĩa gĩtaraire kĩngĩũka no metirie hathara. Tũrĩ na conference ya gũthomithia arĩmi a Central Kenya na tũkoya topical issues iria igakorwo igĩthomithio nĩ experts a climate change, emerging issues na sustainability harĩ maũndũ ma ngirigaca. Ũrĩmi nĩ biacara na hĩndĩ yothe rĩrĩa waiga kĩng'otore gĩaku biacara-inĩ, mũndũ nĩ endaga gwĩciria nĩ atĩa ingĩrigĩrĩria nĩgetha kĩng'otore kĩu gĩtikore, atĩ ona maũndũ mangĩgathũka at least mbeũ yakwa nĩ ĩgacoka. Na nĩkĩo tũramera andũ nĩ magũre insurance, tondũ ta rĩu korwo ũyũ nĩ mũgũnda wa mũrĩmi, kũgĩe na damage ta ĩno, insurance nĩ ĩkũmũkaba at least ahote gũkorwo nĩ aracokia mbeũ yake na nĩ ahota gũcoka mũgũnda next season. Monanio maya no marathiĩ na mbere na thengia ya mĩgũnda na mahiũ kwĩna mangĩ maingĩ arĩmi marathoma. Kũrĩ andũ amwe ũgarũrũku wa rĩera no mĩario tu, no kũrĩ arĩmi a Nyĩrĩ nĩ manjĩtie kũigua ũritũ waguo na marehoka atĩ kĩhonia nĩ gĩkuoneka na kĩoneke na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.